Imwe cia barabara iria ciratanga aikari acio nĩ barabara ya kuma Rwanyambo gũthiĩ PH, barabara ya Njogu-inĩ gũthiĩ kwa Ndenda nĩ ũndũ ũmwe na barabara ya Njogu-inĩ gũthiĩ kwa Waithĩra, kuona cirĩ na marima manene na gũcũngĩrĩra mĩhang'o ya ũkui kũhotoma. Rĩu barabara teno handũ ha kũhũra mahiga na nĩ ka ndagĩka ithano, barabara ĩno ndĩthiĩkaga ona nduthi itithiaga, na ngwĩciria nĩ mũrona ũrĩa mahana tũhiga tũtũ ona tũrekĩrĩtwo haha hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũrathire na thĩ twakĩrĩtwo nĩ MCA gwaku andũ atatũ. Rĩu tũrĩgĩetagĩrĩra o barabara ithondekwo kwarĩkia gũkuo. Maugĩte marorete gũthinĩkana kumana na barabara nyingĩ cia matũra mwena ũcio gũkorwo citekũgereka, thengia ya wodi ya Nyakĩo gũkorwo na ũtonga mũingĩ wa irio. He bara ya Njogu-inĩ ĩrĩa ĩthũkĩte na njĩra nene, ĩna marima, nĩ yathondeketwo no rĩu nĩ ĩgĩte na marima maingĩ mũno marĩa mangĩtũma nginya miumĩrĩrie itũ ya iria na irio ciage kumĩra. Rĩu nĩ tũngĩhoya mũno bara ĩyo tũthondekerwo, tondũ ta rĩu ona hau haitũ he handũ ngari ĩrararire na ĩracokire kuma hau gũkĩte. Aikari maugĩte thĩna mũnene umanĩte na barabara icio gũkorwo cigĩthondekwo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro na kũmatiga na mathĩna o kĩmera. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ itũra rĩa Rwanyambo nĩ tũrĩ arĩmi na tũkĩrĩmaga rĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tũteithagio nĩ ũrĩmi nĩ ũndũ wa tũboga, karati na waru. Rĩu ikomete mĩgũnda nĩ ũndũ rĩu bara nĩ thũku kwa ihinda rĩrĩ rĩa mbura. Atwarithia a nduthi maugĩte maratara hathara yumanĩte na gũthondekithia nduthi iria ciratuĩkanga kumana na marima, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũtigĩrĩra waki wa barabara icio nĩ wakinyanĩrio. Nduthi tũratũra ngaraji-inĩ o mũthenya ĩragũtha cuma ĩgatua, ngari gũkũ itagũhoetwo kuumaga ngari na haha Njogu-inĩ nduthi yakwa Ndendani hau ha Mũteru rĩ, he ngari tũrakuumaga ĩkumĩte hau thikũ igĩrĩ. Rĩu tũngĩhoya thirikari ya Nyandarua ĩgĩe na indo gũtũthondekera bara. MCA wa wodi ya Nyakĩo Zachary Njerũ augĩte nĩ meharĩrĩirie gũthondeka barabara icio wona mbura yacenia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.